Kwĩragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya Thĩka manyita ngari ĩno ĩrĩa ĩgũkuĩte bangi ya nuthu mirioni na ĩrĩa kũrerĩkana ĩkumĩte bũrũri wa Tanzania. Maabithaa a borithi kuma Thĩka maugĩte marahamũrithirie ngari ĩno thutha wayo kwaga kũrũgama nyambo-inĩ ĩrĩa marekĩrĩte na haha noho marahotire gũikia ngono ũmwe wa mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ ĩno. When they opened the vehicle, they found it was having a full bag of bangi and the vehicle was having a fake number plate. Mũnini wa OCPD Thika Bernard Oyo augĩte marekwĩra bangi ĩno ĩraumĩte bũrũri wa Tanzania, akiuga ica ikuhĩ nĩ makoretwo makĩhithũkia bangi nyingĩ kuma bũrũri-inĩ ũcio. This vehicle is suspected must have come all the way from either Tanzania or somewhere in Migori and headed way to Thika. Oyo nĩ ongereire kuga atĩ endia aingĩ a bangi maramũrĩka arutwo kuona taũni ya Thika nĩ ĩkoretwo na wongerereku wa mathukuru na kũgucĩrĩria arutwo aingĩ. In Thika we have very, very many colleges. The peddlers, we are on them. We are really tracking on them seriously and we are not going to give room for them. Ihinda-inĩ o rĩu Oyo nĩ arutĩire mũkana arũgamĩrĩri a macukuru makorwo marĩ maitho ciana itikenderio bangi. For the students and the members of public in Thika, they should also give us information to help us make a stop to this kind of drug business in Thika. Maya magĩthiaga na mbere borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũtumia ũmwe kuma mwena wa Kayole gũkũ Nairobi ũrĩa kũrerĩkana nĩwe mwene ngari ĩyo. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ borithi nĩ morĩtio matheremie birigiceni nginyagia kũrĩ ngari cia andũ kĩũmbe kuona thikũ ici nĩcio irahũthĩka ciĩko-inĩ ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ njĩtagwo Waithaka Kĩnyua.